Kĩo kĩa mũrĩmi gĩkinyanagira magetha-inĩ. Na tukiaria cia kĩo, gũtirĩ mũndũ ũrĩ ihĩngĩca nyingĩ ta mũrĩmi. O kuma ũgarũrũku wa rĩera, o kinya kĩgunyũ kĩrĩa gĩkoretwo gĩkinyamaria na gũkorwo gĩkĩrĩa mbembe ciake. Nĩ kĩgunyũ gĩkoretwo gĩkĩhotomia ona ũigĩrĩrĩki wa bũrũri wa Kenya gũkorwo ũkĩhũnia. Na rĩu mathogora no marathiĩ na mbere. No kĩgunyũ gĩkĩ hihi nĩ gĩgũkorwo gĩkĩninwo. Tũgwĩka atĩa nĩgetha tũnyitanĩre? Gakũnyita ũgeni hwainĩ wa ũmũthĩ tabarĩra nĩ kayũ ka mũrĩmi. Njĩtagwo Mũciri FM mũrĩmi digital. Na taguo ndakwĩra mũthenya wa ũmũthĩ ndĩrenda twarĩrĩrie kĩgunyũ kĩrĩa gĩkoretwo gĩkinyamaria arĩmi. Studio ndĩna mũgeni wa mwanya ũrĩa ũgũkorwo agĩtũtarĩria makĩria kĩgunyũ gĩkĩ kiumĩte kũ na nĩ atĩa tũngĩka ta arĩmi nĩgetha tũhote kwĩgitĩra. Na ngakũria kĩũria o rĩu atĩrĩrĩ, hihi kwanyu kwĩna kĩgunyũ gĩkĩ nĩ gĩkinyĩte itũra rĩanyu, mũreka atĩa nĩgetha mũhote kwĩgitĩra na kĩgunyũ gĩkĩ, na akorwo nĩ gĩũkĩte rĩ, mũrakorwo mũgĩka atĩa nĩgetha gũkĩnina na gũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na gũtherema ũrĩmi-inĩ. Ngacokia ngatho nĩ gũkorwo wĩtĩkĩrĩte gũka studio mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ngatho. Na no twende tũkũmenye marĩtwa no na ũkoragwo ũkĩrutĩra wĩra kũ? Niĩ njĩtagwo Dr. Kinyua Zakari na ndutaga wĩra na KALRO na nĩyo Kenya Agricultural and Livestock Research Organization. Nĩ rũhonge rwa thirikari rũrĩa rũkoragwo rũgĩka ũthuthuria wa ũrĩmi wa mĩmera na ona mahiũ na nginya ũhoro wa tĩri. Wajĩra cia kĩgunyũ nĩcio ũrenda twarĩrĩrie mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩkĩo njũkire gũkũ. Kĩgunyũ gĩkĩ nĩ kĩrĩkũ? Tondũ ithuĩ nĩ tũĩ igunyũ nyingĩ ta arĩmi. Nĩ kĩgunyũ kĩrĩkũ gĩkĩ ũranjĩra atĩrĩ nĩ kĩa mwanya na gĩũkĩte na njĩra nene? Nĩ ngwĩhoka arĩmi na andũ angĩ nĩ maiguĩte thĩna ũrĩa ũkoretwo ũgũmĩire arĩmi a mbembe thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya. Kĩgunyũ na gĩthũngũ kĩretwo fall armyworm na gĩkũyũ no gĩte ngũnga, ona gũtuĩka ngũnga nĩ cia mĩthemba mĩingĩ. Tũroiga gĩkĩ nĩ kĩgunyũ kĩgeni thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya nĩ tondũ kĩonekete gũkũ kuma kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mwaka ũyũ na nĩ mweri wa ĩrĩ wa ĩtatũ. Mbere ĩyo tũtiratũire twĩnakĩo kĩgunyũ gĩkĩ. Tukiuga nĩ kĩgeni, kaĩ gĩkoretwo kiumĩte kũ na gĩokire rĩ na kĩonekire rĩrĩa mbere? Kĩgunyũ gĩkĩ nĩ kĩgeni tondũ arĩmi matũrĩte marĩmĩte mĩaka mĩingĩ na gũtirĩ hĩndĩ mangĩkorwo kĩrĩ kuo na mage gũkĩona. Tũroiga nĩ kĩgeni tondũ twatuĩria nĩ tũmenyete atĩ nĩ gĩkoretwo thĩinĩ wa mabũrũri ma Amerika ta Brazil na Argentina kwa mĩaka mĩingĩ. Na rita rĩa mbere kuoneka thĩinĩ wa Africa nĩ mwena wa Nigeria na gũkũ West Africa mwaka ũrathirire 2016 mweri wa kenda. Na thutha ũcio nĩ kĩonekete gĩgĩtamba gĩgĩthiĩ Central Africa, South Africa na rĩu nĩ gĩũkĩte East Africa na nĩ ũrakĩmenya Kenya ona ithuĩ tũrĩ gũkũ East Africa. Na tũkĩaria ũhoro wa kĩgunyũ gĩkĩ nĩ ndĩrona nĩ kĩrakorwo gĩkinyamaria mũrĩmi mũno. Na ngona he mbica tũrekĩrĩrwo nĩ mũheani mwerekera wakwa kuonania atĩ kinyamarĩtie arĩmi mũno. Kaĩ kĩrekanga ndekĩingĩra mũgũnda kana kĩraingĩranga mũgũnda atete tũtarĩrie? Gaka nĩ gatambi gakoragwo na stage 4 cia mũkũrĩre wako. Kakĩambagĩrĩria karĩ matumbĩ macio magatũrĩka magatuĩka kĩgunyũ na nĩyo ĩtagwo caterpillar kana larva. Gagacoka gagatuĩka wakaguku nĩko getagwo na gĩthũngũ pupa. Gagacoka gagatuĩka kagima na nĩko kehuruta. Na kĩrĩa kĩrathũkia mbembe mũno nĩ kagunyũ caterpillar karĩa ko kararĩa mahuti ma mbembe na nginya na mbembe yakinya gũthuka kana gũciara nĩ kararĩa nginya mĩthuka ĩyo, na kwoguo kena hathara nene mũno na ĩkathũkia mbembe na njĩra nene mũno. Na hathara ĩno tũkĩaria ũhoro wa hathara, nĩ hathara kuma ha? Mũrĩmi aranjia gũtara hathara kuma ha? Nĩ waigua ndaiga atĩ nĩ kehuruta. Kehuruta nĩko karekagia matumbĩ na karekagia matumbĩ igũrũ wa mahuti kana mathangũ ma mbembe. Kwoguo mbembe yarĩkia kũmera hĩndĩ ĩyo nĩyo tũngĩtanya atĩ nĩ gegũkorwo gakĩambĩrĩria gũthegea kana gũciarana tondũ matumbĩ meyokerekio hau igũrũ. Na kũringana na hihi mbembe ũrĩa igana na yahota gũkorwo hihi ĩkĩrĩ ndaiha raihu na harĩa matumbĩ mangĩrekerio, kwoguo gũtirĩ harĩa stage ĩrĩa ya mbembe tũngiuga atĩ ndĩrahutio kana ndĩgũmĩirwo nĩ gatambi gaka gegwĩtwo fall armyworm. Ũguo karahukia mbembe kuma nini gagathiĩ nayo? Nĩguo. Na nĩ matũra marĩkũ kana tuge nĩ ta icigo irĩkũ bũrũri-inĩ wa Kenya kagunyũ gaka gakoretwo gakĩoneka? Nĩ ũiguire ndoiga konekire mweri wa ĩrĩ wa ĩtatũ gũkũ Kenya na kũrĩa konekire rita rĩa mbere na gũkũ mwena wa Kitale, Trans Nzoia County. Matũra marĩa makorwo magĩkũria mbembe na ũingĩ mũno mũno na kũu nĩkuo tũngiuga nĩkuo ikũmbĩ rĩa Kenya kũringana na ũrĩa ũkũria wa mbembe ũkoragwo hana. Na hau agweta ha ikũmbĩ nĩ njũĩ mwĩroreri wakwa nĩ ũĩ kamũtu karathiĩ gakĩambatagĩra. Ũguo rĩrĩa kaingĩrĩte harĩa ikũmbĩ-inĩ nĩ gũkorwo karathiĩ na mbere na kũmemenya
ikũmbĩ rĩrĩa ritũ nĩ kuga ona guoya no kaingĩha mũno no mũtigakĩmake tondũ ũtuĩria nĩ ũrathiĩ na mbere na thirikari na arĩa angĩ manyitanĩire thĩinĩ wa bara ĩno kũrĩ ũrĩa mareka na kũrĩ ũrĩa kĩhonia gĩgũthiĩ na mbere na kuoneka. Matura ma Uga, Kitale, Trans Nzoia County na nĩ tũĩ nĩ kanyitĩte county ta 15 iria cio ingĩenda kũgweta iria ngũririkana ndagĩka ĩno Kakamega, Busia, Trans Nzoia nĩ ngũgwetete, Siaya gekuo, Narok, Kericho, Nandi, ona Bungoma na nĩ konekete nginya ona Kiambu County na nĩ tũiguĩte muhwa atĩ ona Kilifi nĩ konekete. Kwoguo nĩ gathiĩte matura maingĩ kana kaunti nyingĩ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya. Na tukirora matura maya wagwete ti kuga atĩ nĩ matura marĩa meheho kana nĩ matura marĩa meriũa. Kai kagunyũ gaka gatirathie o kũrĩa kwĩna riũa kana karathie atĩ tukirora kĩmera kĩrĩa tũrĩ nĩ kĩa mbura kana kagunyũ gaka gatirathikĩrĩria mbura kana kũrathia ngate. Kagunyũ gaka kũringana na ũrĩa tũiguĩte kũrĩa koimĩte na kũrĩa South America nĩ kagunyũ kahota gwĩtiria nginya mahinda ma mbura na mahinda ma heho. Na gũkũ Kenya nĩ tũĩ atĩ rĩera rĩa gũkũ rĩkoragwo rĩigananĩirie, tũtingiuga atĩ nĩ gũkĩgĩa heho nyingĩ mũno ya kũgiria gathege. Na kagunyũ gaka kena mũtugo ũngĩ tuonete atĩ nĩ karatũma mathangũ ma mbembe meyogothe kana makeyohania gakaingĩra hau thĩinĩ gagatuĩka atĩ nĩ karehitha. Kwoguo na mbura ĩkiura nĩ karahota kwĩgitĩra gagacoka gakiumĩra gagathiĩ na mbere na gũkĩrĩa. Na njoke njuge atĩ hihi mbura ĩngĩkiura temperature kana ũrugarĩ nĩ ũgũkĩnyihanyiha kwoguo kage gũciarana na ihenya mũno no ti kuga nĩ koragwo nĩ mbura. Kagunyũ gaka nĩ karaga kũragwo nĩ mbura na nĩ kũrara nĩ kũrara ona gũkiuraga nĩ gũkara. Ũguo mũciaranĩre wako nako tondũ tũrona ta karathiĩ na gagĩthegeaga na njĩra nene mũno. Kaĩ karathegea na ihinda rĩigana atĩa? Nĩ ũiguire ndoiga kehuruta nĩko karekagia matumbĩ. Kehuruta gaka gakoragwo stage yako karĩ kagima gakĩrekia matumbĩ wiki ta 3 kana ciumia ta 3. Na thĩinĩ wa ciumia icio 3 nĩ kahote kũrekia matumbĩ gatagatĩ ka 1,500 na matumbĩ 2,000. Kwoguo mũciaranĩre wako wĩ igũrũ mũno. Ona tũngĩkiuga atĩ hihi matumbĩ ta 1,000 nĩmo megũgĩtũrĩka rĩ thutha ũhoro wa kehuruta kamwe rĩ nĩ gũkiuga atĩ thutha wa mweri ũmwe icio 1,000 no iciara ingĩ 1,000 eka cigana atĩ nĩ gũkorwo kahunjĩte kũu guothe na gatuĩka ga kũrehe hathara nene mũno. Na haha tũkiuga tondũ tũkĩrora kagunyũ gaka nĩ gakũhota gũthiĩ magũrũ kana karathiĩ atĩ nĩgetha gakorwo gakiuma itũra rĩrĩ gagathiĩ itũra rĩrĩ rĩngĩ. Kehuruta nĩ gakĩrĩ mathagu o ta ũrĩa ũkĩũĩ na nĩ gekũhota kũmbũka rĩera-inĩ na maita maingĩ gakoragwo gagĩgĩthiĩ ũtukũ tondũ tugaga na gĩthũngũ nĩ nocturnal kendete gũthiĩ na nduma na gakĩũmbũka rĩera-inĩ nĩ gũcoka gakĩhurutwo nginya nĩ rũhuho na no kahote gũthiĩ kilomita 30 thĩinĩ wa ũtukũ ũmwe gateithĩrĩirio nĩ rũhuho. Kwoguo nĩ kũmbũkaga. Na ngona ndũmĩrĩri nĩ cianjirie kũingĩra haha. Ndũng'ũ Nyĩrĩ arauga kagunyũ gaka nĩ kaingĩrĩte mũgũnda-inĩ wake na gagathũkangia mbembe ciake ona thara. Kaĩ kararĩa kinya thara? Mũno tuonete kagũmĩire mbembe na mbembe nĩcio irathũkio mũno no nĩ twĩrĩgĩte kuona thara nĩ ũrahutio ona gũtuĩka thara na mbembe ingĩkorwo irigainie mbembe nĩcio irakorwo igũmĩirwo mũno no ukona thara nĩ wahutio nĩ tũgunyũ twĩrĩ tũtatũ no ũkĩigua atĩ ũngĩkorwo nĩ wakenina mbembe na thara ũrĩ o mũgũnda nĩ kuga hau no gathiĩ na mbere na gũciarana ona hĩndĩ ĩrĩa gũtarĩ mbembe mũgũnda. Na tũkĩaria ũhoro wa mbembe gatirarĩa o mahuti ndĩrona kamwe nĩ karaingĩra tũkĩona mbica iria tũrekĩrĩrwo harĩa nĩ atĩ nĩ karaingĩra kinya mbembe-inĩ mbembe inini mbembe injũa nĩ karakorwo gakĩrĩa na tukirora ona karaingĩra kinya harĩa mũbebe-inĩ thĩinĩ. Tũngĩhota gũkagitĩra atĩ angĩkorwo nĩguo kena hathara nene? Reke njuge maita maingĩ andũ morio ũhoro wa kũgitĩra meciragia ũhoro wa ndawa na mbere tũkinyĩte ha kũgweta ũhoro wa ndawa reke njuge atĩ nĩ wega kũmenya atĩ no ũringanĩre njĩra nyingĩ combine njĩra nyingĩ nĩgetha ũhote kũrũa na kagunyũ gaka kana gatambi gaka gegwĩtwo fall armyworm. Ũndũ wa mbere nĩ kwamba kũmenya atĩ mũrĩmi agĩrĩirwo kũhanda ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire rĩrĩa arĩa angĩ marahanda nĩ tondũ ũrĩa ũkũhanda acereirwo nĩ ta kuga igunyũ ciothe igũthamĩra gwake iria ciothe irarĩ itũra rĩrĩa igũka gwake arĩ mita 500 kana 1,000 igunyũ cia mĩgũnda ĩyo ingĩgĩtuĩka igũthamĩra mũgũnda-inĩ wa mũrĩmi ũrĩa ũhandĩte acereirwo gũcia no akorwo na thĩna mũnene mũno. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩ nĩ wagĩrĩirwo gũkoragwo ũgĩcera gwaku mũgũnda maita maingĩ ona akorwo hihi ũgĩcera rita rĩmwe thĩinĩ wa kiumia nĩgetha ũkarora mbembe ciaku ũrĩa irakũra tondũ ũngĩkĩhanda ũcoke ũthiĩ uge ũgathiĩ kũrĩmĩra wahota gwakora kagunyũ gaka nĩ kaingĩri na gĩkĩnina mbembe ciaku
koguo ugekaga kindu gigwitwo scouting kana gucera cera ugakiona na nigetha wakiona hena uhoro wa guthukio kwa mbembe ni kagunyo gaka ugakiingira kuona njira cia gukahura ati mugunda waku niwe wabici yaku niho hau na gwenda tutithiria hau ha mugunda waku uri wabici yaku mwiroreri wakwa ni ngatho ni kuona ni urathi na mbere na kunyitana ithuĩ wega muthenya wa umuthi turarora kigunyo giki gikoretwo gikiingirira urimi witu na gikorwo gikinyamaria to murimi ati kiranyamaria kinya muthithu wa irio wa bururi ni tugukorwo tugikunda tumai nawe ndumiriri nguhi unjire hihi kigunyo giki hihi kwanyu ni kionekete muranyitana atia kana mureka atia nigetha gukorwo mugikihotomia haria nigetha tuthii na mbere na kugacira urimi-ini witu ni tugucokereria thutha wa kahinda gatari coho. Ngatho cia mwanya nĩ gwĩtĩkĩra gũthiĩ na mbere kwĩrorera tabarĩra ya Kayũ ka Mũrĩmi muthenya wa ũmũthĩ tukĩrora kĩgunyũ kĩrĩa gĩkoretwo gĩkĩgũmĩra arĩmi na gĩgakorwo gĩkĩhotomia ũrĩmi witũ na mũno makĩria kũhotomia ikũmbĩ rĩa mũthithũ wa irio wa bũrũri wa Kenya. Mũtaaramu wakwa ũkũndaragĩria atĩ nĩ he bata gũkorwo mũgũnda ngĩthiaga kaingĩ mũgũnda ũyũ nĩguo ũheaga kĩrĩa kĩrauma na no twende kumenya hihi arĩmi mangĩka atĩa nigetha kuhota kunyitanĩra tondu wa njĩra ndigwĩciria nĩ koĩ mĩhaka ndigwĩciria nĩ koĩ kwa nyina Njoroge gũkinyĩte haha kwa nyina Kĩmani kwanjĩtie haha kana kwa Mwanĩki kwanjĩtie harĩa tũngĩka atĩa ta arĩmi tũhote kunyitanĩra nĩ ngugĩte nĩ wega kũrokaga gwaku mũgũnda maita maingĩ ũrĩa kwahotekeka ona akorwo nĩ rita rĩmwe thĩinĩ wa kiumia na gĩtũmi nĩgetha ũgagĩthũrima mũgũnda waku ũrĩa ũhana na ũngĩona kagunyũ kau nĩ kambĩrĩirie kuonania dalili cia kũrĩa mbembe ũgakĩingĩra kuo na ũgagĩka gĩko gĩa kũrũa nako nĩho ngwenda kũgweta atĩ njĩra ĩmwe nĩ ya kũhũra ndawa irĩ kuo ingĩhũthĩka ona gũtuĩka gũtirĩ ndawa ciandĩkithĩtio nĩ rũhonge rwa thirikari rũrĩa rwĩtagwo PCPB thĩinĩ wa Kenya tondũ kagunyũ gaka nĩ kageni ũthuthuria no ũrathiĩ na mbere na gwĩkwo no kũrĩ ndawa ciũĩkaine ciandĩkithĩtio mabũrũri mangĩ ta South Africa ingĩhũra kagunyũ gaka na ndawa icio twaringithania na iria twĩ nacio gũkũ iria ciũragaga tũgunyũ twa mĩthemba ĩngĩ nĩ tũkona no irute wĩra ona toro ũguo wiki arĩmi onao nĩ mageretie njĩra ciao na nĩ tũthiĩte tũkona na tũkaigua ndawa iria marahũthĩra na thĩinĩ wa thirikari timu ĩrĩa icokanĩrie mawoni mao nĩ monete atĩ ndawa imwe iria ingĩgwetwo cia kũhũthĩra no tũgwete ona tabarĩra-inĩ teno ona mbere ya ngwetete nĩ ngwenda kuga ndawa kũrĩ mũhũthĩrĩre maita merĩ matatũ no hũthĩre na njĩra njega kana hũthĩre na njĩra njũru no ngĩaga kũhũthĩra na njĩra njega nĩ kuga no wage nginya kũrũa na mũrimũ na kagunyũ gaka ũrĩa kagĩrĩire na hau hagwetera ha ndawa he Mũmbi Kitale arĩmi a Kitale nĩ marakaya mũno nĩ ũndũ wa kĩgunyũ gĩkĩ aranjĩra atĩ ithuĩ twareheirwo ndawa na tũkoretwo tũkĩhũra ndawa ĩno no igunyũ itirathira no gũciarana iraciarana hihi kĩrĩa kĩngĩkorwo gĩgĩtũma igunyũ ici no iraciarana ona ikĩhũragwo ndawa nĩkĩo kĩ nĩ ngugĩte kagunyũ gaka kona stage ĩrĩa twĩtaga caterpillar kana kagunyũ kenyewe karĩa kararĩa mbembe kagunyũ gaka gathiaga stage ithathatũ gagatuĩka gwa kaguku gathiaga gakĩnenehaga tũgunyũ tũrĩ tũnini nĩ tũraigua ndawa no ũngĩtuĩka wa kũhũra ndawa ũcereirwo kaneneha kana gĩatuĩka kĩgunyũ kĩrĩa kĩnene kĩu gĩtiraigua ndawa ucio nĩ ũndũ ũmwe ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩ kagunyũ gaka karĩaga ũtukũ mũno ti muthenya hĩndĩ ya gũtarĩ na ũtheri mũingĩ kana gũtarĩ na ũrugarĩ mũingĩ nĩ ũgakorwo gakĩrĩa na kwoguo kaumagĩra mathaa ma hwaĩ-inĩ na motukũ ũngĩkĩhũra ndawa mathaa marĩa matagĩrĩire nĩ gekwaga gũcemania na ndawa kwoguo nĩ wega kũhũra mathaa ma hwaĩ-inĩ kuma thitha ya thaa 10 thinacara na nginya thaa ĩmwe kũrĩ kũrĩ na ũtheri na hĩndĩ ĩyo nĩ gegũcemania na ndawa na karĩa ndawa nĩ gegũtuĩka ga gũkua kwoguo ũhũre kagunyũ ge kanini gataneneha ũhũre mathaa ma hwaĩ-inĩ na ũkĩhũthĩre ndawa ĩrĩa yagĩrĩire na dosi ĩrĩa yagĩrĩire nĩ tũrĩa tũthiaga thibitarĩ ũkerwo ndawa na hũthĩra rĩna na maita maigana ũna ti ũthiĩ atĩ tondũ wĩna ndawa mũciĩ ũmĩhũthĩre ũrĩa ũkwĩrirĩria hau nĩho na ciũria nĩ nyingĩ nĩ iroka ikauga atĩ he Mwanĩki arauga gwitũ kaunti ya Nyĩrĩ gwitũ kagunyũ gatiingĩrĩte hihi kaunti-inĩ iria kaingĩrĩte mareka atĩa nĩgetha gatikaingĩre gwitũ kana hihi nĩ ta kũria kaunti tondũ twĩ kũrĩrĩra thirikari ĩreka atĩa thirikari cia kaunti kana thirikari nene nĩgetha gatigakorwo gagĩtherema matũra marĩa gatakinyĩte nĩ hinya mũno kũgirĩrĩria kagunyũ gaka gũtuĩka nĩ gegũtamba gũthiĩ matũra marĩa gatakinyĩte nĩ tondũ nĩ ũiguire ndakwĩra nĩ kũmbũka karombũka kehuruta na ndigwĩciria kũrĩ ũndũ thirikari ona kana mũndũ oro wothe angĩka nĩgetha twĩhuruta tũu tũtige
gukiumbuka tiga no gituike ni uguturaga tuothe na ni hinya gukiuraga tuothe no no akigua ona murimi uri ungihura ndawa uri ungi nake marigainie nake ndarahura ndawa koguo no turacirana tugakiumbuka tugathie kaunti-ini icio ingi koguo uria twagire gwika ni kwihariria na guikara na njira nene muno twetereire ati kangikinya ni kwambiria kuhurana nako gatanathegea makiri nake Mwangi Mwangi arimagira Embu aranjira we arimaga mbembe no ni aramaka muno ona uria kurigana na uria riera rikoretwo rikimutwara na ici ni igunyu mwihoko uriko he murimi wa mbembe kana murimi o wothe bururi-ini wa Kenya ungikorwo niguo thu cikingihire hari thimo ya giko yugaga ni iriaga na mbugi ona kuri ugwati uyu ni ugwati twinaguo wa tugunyu tutu tugwitwo fall armyworm no ti kukiuga ati ni tugutiga kurima tondu no nginya turwe natuo na ni tuwe ati mundu ta mundu akorwo na hakiri nyingi gukira nginya tunyamu tutu koguo ungiaga gukomia hakiri ciaku ucio tuike wa gucirutithia wira nema Ngai ni egugutaithia wambiria kuruta wira ucio na nigetha tuike wa kuhota gutoria tunyamu tugunyu tutu na Kebethi aranjuria hihi tugukorwo tukioya ihinda rigana atia nigetha Karo ikorwo ina ndawa cia gukorwo ikinina kagunyo gaka reke tuge Karo no ikorwo etari na ndawa ikuneana kana guthondeka ihinda-ini riri no kuri ndawa icio ngugwetete ati no nginya ciambe igerio cioneke kabiu ni iraruta wira na iraruta wira na njira iriku ndawa icio ni iria iri makambuni-ini private maria mui maigaga ndawa thiini wa Agrovets na ndawa icio nicio turageria gutest nigetha tuone kana iroraga tugunyu tutu kana itiroraga na nigetha iria itaroraga tukiuge arimi tigai gute mathaa na mbeca cianyu mukihuthira ici na ici ni turona ni iraruta wira mwega kuguthii na mbere na kuhuthira ndawa icio koguo ri ni ihinda ria gwika maundu macio ona gutuika no tugithii na mbere na gwika research ya tunyamu turia tugikoragwo turi thu ya igunyu ta ici iria twitaga natural enemies no horo ucio wakiumia na maumirira mega arimi no marikinya matuike agutaithika ona kuri indo ingi cietagwo biopesticides kuhuthira bacteria kana fungus iria yo ingirwaria kagunyu kau ati ingiingira kagunyu-ini kau ni gukua gukua katana kinya guciarana koguo iyo no research na turathi na mbere na gwika research he murimi ungi haha urandumira SMS ndaranjira ritwa riake no arauga kai tutangirekereria nyoni irie igunyu ici no rekererie nyoni irie no ndigwiciria no irie igunyu nyingi toria igunyu icio iraciarana kurigana uria igunyu irathukangia na no ninge no gugwetete hau ati ni irahota kwihitha nginya mahuti-ini mathango-ini ma mbembe maria mo nyoni itangihota kuona ati haria kehithite kagunyu gaka na ni uraigua ningi ona karakiria muno utuku ria kangiumira gatuike nege kurio ni nyoni nayo nyoni irito riu no wakiona riu hau nyoni tutingigiciohoka muno na tukiario uhoro wa kuguthukangia uria karathukangia hihi gathukangia tuge thara gathukangie mbembe kana gathukangie mahuti uguo ng'ombe citu nacio twacihe mabebe maria ri na ni tuhurite ndawa ri hihi nacio ni igukorwo cia guthukirwo kana guguthianga atia gutire ndawa ya kuraga kindu ikoragwo iri njega na koguo ni wega kugia na umenyereri thiini wa mihuthirire ya ndawa ni hari kindu gitagwo pre-harvest interval PHI ni kuga wagirwo kunina ihinda rigana atia kuma wahura ndawa ugicoka gutuika ni ukugetha uguo no guingiuria arimi matuike ya kurumirira motaro macio makorwo mandikitwo container-ini kana mukebe kana bagiti ya ndawa na nigetha matikae kuhe ng'ombe ciao kana mahiu mao mabebe mena ndawa koguo marumirire uhoro wa gweterera ihinda riria ndawa igukorwo yaga hinya nigetha ndigathukie mahiu mao na tukirora kagunyu gaka tondu kaumite thi cia nanja no tuge toguo uga kaumite Africa itherero yothe hihi hena unyitaneri wa mabururi maya mothe gukorwo tukiruta wira hamwe kana mundu aratindika gwake ni ule kwiragwo mundu ehuragiria hake hihi no akorwo bururi ta wa Tanzania kana ta wa Uganda kana mabururi maria mangi ni maturekereirie kana ni tumarekereirie itanacokia kiuria kiu ni ngwenda kuga ati thiini wa Kenya ni twathondekire gikundi gia shirika mwanya mwanya Karo iriho na Kefis na Kenya na PCPB timu iyo ni raruta wira munene muno wa kumenyithia arimi na general public uria magiro gwika koguo at national level hari undu urathi na mbere na nituingirite nginya matura-ini ma county na tukamamenyithia ona ni matumirwo ni ministry ya Girigasha motaro maria magiro gukorwo magithomithia arimi account ciao uria magirwo gukorwo makirwa na gatambi gaka tugicoka kurora uhoro wa region
ya Africa kuria ko gatambi gaka konekete kuma mwaka muthiru mbere yo gatiroikaine kari guku ni kurari na micemanio iri minene kiumia kirathirire. Mucemanio wa mbere wari muthenya wa keri na wa gatatu wari wa Southern African countries na bururi uria tukuhiririe muno wa mwena ucio ni wa Tanzania tondu ni wa gikundi kiu na muthenya wa kana na wa gatano Aramithi na Ijumaa ni kwari na mucemanio ungi wa Afrika yothe. Koguo ni uhoro uroretwo na maitho maingi muno na ataramu a bururi wa Afrika ma Afrika na nginya ona ataramu akuma mabũrũri mangĩ ni maingirite uhoro-ini uyu. Na ni undu wa mathaa no nyende waririe murimi umwire hihi muramumenyithia atia kana hihi ni mwina njira iriku takalo kana ta thirikari cia kumenyithia arimi uria makuhota kwigitira na gwithema na kagunyo gaka na ihenya ni undu wa mathaa. Ni ngwihoka arimi na aria makoretwo makirumirira uhoro uyu ni makoretwo makiigua magatheti-ini makiandikwo na hari gatheti ngwenda kugweta yandikirwo mweri 13 mweri wena na uhoro ucio wacabithirio thiini wa gatheti ya National Standard gitariria uhoro gitau uhoro wa kagunyo gaka na gatheti uhoro ucio wandikirwo ni ministry ya Ngirigaca uria gakorwo kahana na uria ungika na koguo motaro mariho. Oroho ni tuthiete tugatumira county agricultural officers motaro macio na ni marathi na mbere na guthomithia arimi yao na ni njui ati hari county imwe ikinyukitie ikinya ria mbere ria haraihu muno oro-ini wa kagunyo gaka gwitwo fall armyworm county ya Trans Nzoia ni ndaiguire governor akiuga ati ni maigite milioni 45 cia gukorwo na kagunyo gaka na ngwihoka county icio ingi ona cio ciina mitaratara otayo koguo mwihoko riho ati ni tugutoria tunyitanirire turi ithuothe andu aria mekaga uthuthuria takaro na arimi ithuothe na kambuni cia kiumbe iria ikorwo na dawa na matigagitwenderie dawa ati tondu no marakienda gukiendia ni mendie dawa iria ngiruta wira na magimenyerere nginya ona faida yao ndigagituike ya gukinyiria murimi muno. Ni uhoro wa ma na ngacokia ngatho hwaini wa muthe ni gukorwo witikirite guka kugayana na ithui ugi uyu nigetha tukorwo tukirora tuguthaitira ate murimi witu ndagakorwo agithie na mbere na kunyamario. Na mwiroreri wakwa tabarira itu tukumikinyia hau na ti itheru ni twagirire kunyitana ithuothe tukorwo tukihurana na thu cia urimi na thu iria umuthe tukuroraga ni kigunyo giki kirakorwo gigitunyamaria. Nie gukinyia tabarira hau njitagwo Muciri FM na gutige na uge wa umuthe ati hihi we ni ui kigunyo giki gitagwo armyworm niki gitagwo armyworm tondu ithiaga i hamwe okorwo ni ciehuruta ithiaga i hamwe dudu ta ita na kiria giothe igukorerera ikoragwo ikieheria o ta uria jeci tui ithiaga ikieheragia kiria giothe igukorerera. Tabarira ya Kayuka Murimi igakinya mwisho hau. Tucemanie muthenya wa rucio tukiaririria maingi megie urimi mukinyaniru na urimi mwagiriru. Raria thayo.